Thayũ wa Kristo ũroka, tũmũkumie Yesu Kristo. Ũmũthĩ tabara-inĩ ya wĩtĩkio witũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka Ekaristia theru kũrĩ etĩkia a kanitha wa Gatoreki na ĩrĩa metĩkĩtie gũkorwo arĩ ĩmwe ya sakramenti mũgwanja kanitha-inĩ ũyũ. Koguo tũgũkorwo tũkĩingĩra mitha-inĩ na tũkorwo tũkĩona ũrĩa etĩkia a kanitha ũyũ makoragwo makĩamũkĩra Ekaristia na hihi mĩhang'o ĩno ĩkoragwo ĩgĩtabanio na njĩra ĩrĩkũ. Sakramenti nĩ njĩra iria Kristo atũheire atũtigĩire nĩguo tũhote kũnyitana nake nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ. Na thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki, Thakaramendi ikoragwo irĩ mũgwanja. Ti ũbatitho, nĩ ũmĩrĩria, nĩ Ekaristia, nĩ umbũri, nĩ kũhagwo kwa arwaru, ũbatĩrĩ na ũhikania. Na Father Stephen Karĩng'ũ wa kanitha wa St Peter Clavers Nairobi agatũtarĩria makĩria ciĩgiĩ Ekaristia. Ekaristia thĩinĩ wa kanitha wa Catholic Twĩtĩkĩtie rĩrĩa igongona rĩa mitha rĩrekwo, mũgate nĩ ũtuĩkaga mwĩrĩ wa Kristo, nayo ndibei ĩgatuĩka thakame ya Kristo. Eho e Ngai na mũndũ, mwene ũcio wa mũgate na ndibei. Na gĩĩko gĩkĩ kĩa etĩkia a kanitha wa Gatoreki kwamũkĩra Ekaristia Nĩ ũndũ wambĩrĩirie o rĩrĩa Jesu Kristo agĩire na irĩanĩro rĩa mũthia na arutwo ake. Koguo nĩ erire arutwo ake thutha ũcio ũrĩa wothe areka meka nĩguo makĩmũririkana. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo hĩndĩ ciothe tweka igongona rĩa mĩtha tondũ nĩ Kristo wĩrutaga igongona rĩa mũtharaba. Koguo no ĩrutagĩra igongona nĩguo agatuĩka mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Na nĩguo mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki akinyanĩrie nĩ kwamũkĩra Kũrĩ na mabataro marĩa agĩrĩire kũhingia. No mũhaka sakramenti ya mbere ĩrehagwo mũkristiano wothe na nĩ sakramenti ya ũbatitho. Ũtuĩke mwana wa Ngai na wa kanitha, kĩga kĩa mwĩrĩ wa Kristo. Wehererio thahu wa kĩmerera kana mathomo marĩa mangĩkorwo wĩkĩte thĩinĩ wa ũtũũro waku. Rĩu ũcoke wa mbere ũkorwo ndũrĩ na wĩhia. Wa kerĩ ũkorwo wĩ mũgima ũgĩtua itua igima. Na thutha wa kũhingia marĩa marendekana, Batha nĩwe ũrĩ na ũigĩrĩrĩki kuuma kũrĩ mũthikabu nĩguo kũhingũrĩra arĩa marĩamũkagĩra. Mũndũ ũrĩa ũhingũragĩra mũndũ nĩguo etĩkĩre kwamũkĩra nĩ batĩrĩ. Batĩrĩ nake akĩrũgama ithenya rĩa mũthikabu. Na angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie na ndwekire ũhiki wa kanitha, Ndwagĩrĩire kwamũkĩra. Na koguo nĩko tugaga nĩgetha ũnyite na thĩinĩ wa kanitha no mũhaka na ũkorwo ũgĩtheria kũhingia wendi wa Ngai na kũnyita sakramenti ya mwanya kwĩneana we mwenyewe ũkenaga kwĩ Ngai na ũkehĩta mbere ya Ngai atĩ ũguo ituĩte ũtuĩte mũtuĩte nĩ mũgwaka mũciĩ. Na kanitha-inĩ ũyũ wa Gatoreki kũrĩ na andũ angĩ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwamũkĩrithia hĩndĩ ya mitha. Nĩ gũkoragwo na andũ angĩ arũmĩrĩri makoragwo mathuthurĩtio nĩ mĩikarĩre yao mĩega magetĩkĩrio kwamũkĩrithagia andũ arĩa angĩ. Na haha tũgakũũrana atĩ ũngĩkorwo ũtaumbũrĩte mehia maku na ũkahera, Ndũbatiĩ nĩ kwamũkĩra Ekaristia. Mũndũ wa thĩ ndangĩaga rũkũngũ, mũndũ wa thĩ ndangĩaga wĩhia, mũndũ wa thĩ nĩekũbatario nĩ nama cia Ngai, na nĩgetha ahote kũhera wĩhia no mũhaka athambio, na mũndũ ona nguo ciake cia gĩko nĩathambagia. Thutha wa igongona rĩa mitha na kwamũkĩra Ekaristi theru, etĩkia a kanitha wa Gatoreki metĩkĩtie atĩ nĩ mahũnĩte kĩroho o ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩtwarana na Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tabarĩra ya wĩtĩkio witũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.